Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri, nigukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩra hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia Ruci-ini. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma Hwai-ini o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia Hwai-ini. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma Hwai-ini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku
mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngui mwena na mwena na mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwa rio Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini, ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwa-ini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. PAYBILL itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. PAYBILL itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. PAYBILL itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ukiri mwega ndungata ya Ngai. Wi mwega muru na mwari wa ithe witu. Ni wihuritwo ni thayo no kaihurwo ni utugi wa Ngai. Ni ndiho na ndina thayo na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakenio ni utugi wa Ngai witu, na ngehoka muthamaki wa thamaki
ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũrĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, studio-inĩ cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma Hwai-ini, na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria kuma thaa 2 mwakinya thaa 4 na tũmaĩ mũtinyuĩte. Rĩu ningĩ mwetĩkĩra gũkorwo tũkĩingĩra live ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 4. Nĩmo haha ngũkinyĩte gatene njetereire mahoya macio magĩthire, to ti wega kũrenga mahoya ũingĩre mahoya-inĩ, ona kana nĩ gũgĩcokera kana nĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ makorwo mathikĩrĩirie mũno, na rĩu kũmarenga nĩ kũmatinĩria ũndũ ũrĩa moima thĩinĩ waguo. Ũguo nĩkĩo tũtarengaga, wona twacererwo ũkamenya twetereire ũndũ ũcio thire. Reke tũhoe nĩgetha tũranie ũguo ũngĩ nĩ atĩa, twĩrane na nĩgetha tũtwarane ũrĩa Ngai witũ arenda. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, na wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ mwagĩrĩru mũno we Ngai wa igũrũ, wĩ mwagĩrĩru mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mwagĩrĩru mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũkagarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, na nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte na ũkamenyerera, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete thayũ wa ngoro ona wa meciria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete gĩkeno gĩaku, tondũ ingĩetha gĩkeno kũrĩ andũ ndingĩkĩona, no ingĩetha gĩkeno kũrĩ we nĩ ndĩkĩonaga. Ingĩetha gĩkeno ũtungata-inĩ nĩ ndĩkĩonaga, ingĩetha thayũ ũtungata-inĩ nĩ ndĩwonaga, no ingĩetha ona kũrĩ family ndiwonaga, ingĩetha ona kũrĩ arata ndiwonaga, ona ingĩetha kũrĩ andũ a itũra ndiwonaga. Ngakenio nĩ ũtungata waku, nĩ tondũ nĩ ũheagĩra thayũ guo, na ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndetĩkia ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku. Tũkĩingĩra na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, Ngai twetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Twĩ harĩ we Mwathani twetereire gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, tondũ ndarĩ atũhĩngĩca ũrutani-inĩ, ndarĩ aga gũtũthomithia ũrĩa kũrĩ, ndarĩ aga gũtũtaara. Nĩ tũgũkindĩria ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, na nĩ tũgũkindĩria ũtaarani-inĩ wa Roho Mũtheru, nĩ tũgũkindĩria gũthomithio kiugo nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Ngai ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
muoyo wakwa murumu na guthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maingĩrĩte woro-inĩ. Lydia Kamau, karibu sana. Mary Njoroge, Nancy Wajiko, Lois Mwihaki, Wanjiru wa Njahi, Sisi Joseph, Evangelist Waithira, Ngai amũrathime Milka Magiri, Lecho Sege, Ngai amũrathime mũno, na mwĩke wega nĩ ciambata kũu igũrũ, Kecia Karanja, Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ no mwega, na Kecia Karanja no tũkwaria rĩngĩ, ũguo ndarĩkia ũhũrĩre. Nĩ ndĩramenya ira tũraragia ndĩ mũhutu na ndĩ na toro, nigetha tukiarie tubange wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana inyuothe Sara Wanja, mwĩ karibu sana, na mũrĩ andũ a magegania, na mũrĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ momagĩrĩria, andũ a Ngai nĩ makiragĩrĩria, na andũ a Ngai nĩ makenaga. Ũguo nĩ wega gũikara mũrĩ akenu, na nĩ wega gũikara mũmenyereire maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndatinda kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njatha-ini, na ndaima kuo kũrĩ o gũtuku, na Ngai no mwega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mokire, na arĩa hotithirio nĩ Ngai kũmatungatĩra. Ngai amũrathime mũno, nacio hoire kũhonoka. Ngai amũrathime na mũtũrie kiugo kĩa Ngai, onacio tũgĩte kĩrĩko nao. Ngai amũtũrie wega-inĩ wa Ngai, wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megũkĩte, arĩa tũgatũngana nao rũciũ a Gĩthũrai 44, mwĩ karibu sana, na ndĩmwĩre rĩngĩ gũtibukagwo appointment. Ũkĩenda gũka kũnyona Njatha-ini, kana wĩ wa Gĩthũrai 44, kana wĩ wa Naikuru, kana wĩ waku, ũroka kwa Archbishop waku, na ndũrĩ rũtha kũhoya mũndũ, ndũrĩ rũtha gwĩtigĩra mũndũ, na ndũrĩ rũtha kuga atĩ ũbook appointment. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Woka kũrĩ niĩ nĩ woka, na nĩ wakinya. Ona andũ a makanitha marĩa mangĩ matibukaga appointment, arĩa matarĩ a Theophilus na no mokaga kũnyona, no mokaga kũnjerera, tatungatĩria arĩa tuma nao. Ngai amũrathime. Ona tũrarĩ na mũthenya ũngĩ na Sami nene, na Hece Ndung'u, na andũ arĩa angĩ Ngai atũmĩte mũthenya ũcio, ti appointment mabukĩte. Rĩu we no kĩrĩ wa Theophilus ũramakio nĩkĩ? Githĩ ti mũciĩ ũroka? Ndũtige kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na thayũ wa Ngai nĩguo woma, na nĩguo wagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ ndatungata mũno kũrĩa Njatha-ini, na nĩ nyuma na andũ aingĩ biũ biũ. Ona rũciũ nĩ njũĩ no ngakorwo ndĩ busy hanini, ngaroka tene. Ũguo nĩ roka rũciũ ũke tene, tondũ angĩ moka ngĩinũka. Na nĩo mahũrithia kaheho kau ũraigua ngĩathimũra. Na nĩ wega nĩ tondũ othe nĩ a Ngai, na othe nĩ a muoyo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ nyitĩte message nyingĩ mũno, na kũrĩ andũ ngwĩrĩte nĩ kũhũrĩra thimũ na ndinahota kũhũra. Ũguo igũiganĩire no tũkwaranĩria, tondũ andũ nĩ maingĩhire makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia, no Ngai witũ no mũtugi. Ũhoro wa ngoro, irema cia ngoro, andũ nĩ meyarĩtie mũno, na andũ makoiga mũno ũrĩa ngoro ciao itariĩ, na angĩ magĩ-confess moiga manathinĩkanio nĩ pastors, angĩ manathinĩkanio nĩ acirika o kũu Njatha-ini, makĩgĩa na ngoro nditũ, angĩ magĩthinĩkanio 44,
akimagithinekanio kuria mathinekanirio na totini ndaguthinekanirie ri we karibu sana muruti wa wira no toria wandikite gwaku na kaingĩ nĩ manogaga tene na angĩ nao no makĩendaga gũkinya makinya ma igũrũ na angĩ no makĩendaga gũkĩrũma ngima nene gũgĩkĩra kanua na ndũngĩkĩũria mũndũ ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ũthinĩkanĩtio na tondũ nĩ ũconfessire na wetĩkĩra kuga ũguo na Ngai akũrathime. Nĩ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ na andũ mambĩte gũthiĩ magatũtiga Njatha-ini a Githurai 44 na no mathikagĩrĩria no matingĩraga woro-inĩ na ndũrĩ mũhingĩrĩrie gũka kũnjĩra ndũrĩ mũhingĩrĩrie gũka kwaria na niĩ ndũrĩ muohe nĩ mũndũ na woka Njatha-ini kuma Monday nginya Friday nĩ ngoragwo ndĩ kũu kuma gĩthaa gĩa thaa 4 ndũngĩnjaga kũu. Ngai witũ amũrathime. Ndireciirĩtie ũhoro wa irema cia ngoro nĩ cinjegie ndĩreciragia nĩwe ndĩreciragia nĩwe Joyce Ndutani wĩna kĩrema kĩa ngoro ndĩreciragia nĩwe Lydia Kamau ndarora ndĩronaga ũguo nĩ biũ biũ ũyũ nĩ Wanjiru wa Njai ũrerwo ena ngoro ĩno ĩna kĩrema. Bwana asifiwe sana. Ndironaga ona ta kĩgongona kĩngĩkorwo na andũ mena irema icio cia ngoro. Ndironete lecho wasage witũ ndironete no nĩngĩkeneire Ngai tondũ mũndũ ũraria nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Kuria ngĩnjũririe we wathire waimire yuthi-inĩ nĩkĩ nĩ gũthinĩkanio ngoro we waimire Hwai-ini nĩkĩ nĩ gũthinĩkanio ngoro we watigire gũtungata nĩkĩ nĩ kwĩrwo nderirwo ũndũ ũkĩndakaria na tondũ Ngai nĩ ahonirie ngoro icio na nĩ tũhoire na inyuĩ Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Na wĩ muoyo ndũkanage kuohera mũndũ na ndũkanakue mũndũ. Wĩ muoyo na ũhoro ũcio wa ngoro nĩ nyonire ũmũthĩ ĩrarĩ ndũmĩrĩri yakwa. Ona reke itendete andũ a Ngai tondũ nĩ nyonire nĩ ũrutani ũrarĩ wa igũrũ mũno kũringana na andũ arĩa mokire Njatha-ini ũmũthĩ. Nyonire nĩ ngũka nĩgetha ngoro ĩno Ngai amĩone through-rĩ ngwĩre nĩkĩ kĩndakarĩtie ngwĩre ũrĩa nderirwo ngwĩre ũrĩa ndathinĩkanirio ngwĩre kũrĩa ndahingĩrĩirio ndigakuone. Ngwĩre ndacukirwo njuku ndĩ hau ngĩigua ruo atĩ nĩ wakĩona ũrĩa twĩhumbĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ciana ciaku rĩrĩa irakaya. Mwana angĩkwĩra nĩ egũcenjia thukuru tigaga kuoya mũcari coko mũhũra. Na Beatrice Wangũi nĩ iga yake arahonire ũtukũ na arakomire ta kana. Bwana asifiwe sana. Amba ũthikĩrĩrie mwana ũcio ũigue arenda atĩa. Tatigaga gũkua meciria ma mwana ta ma mwana. Ta mũkuage o ta mũndũ onake ũbatiĩ kwaria na ta mũndũ ũbatiĩ kuuga ũndũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ona nĩ ũtũmire nyone
ari undu wina warie muno ngugaga kurikia tene thie hawa cira ngaria kanyama andu a Ngai ndinagikaria kabathide na niguo andu me haha magurite kanyama haiya ndikaigite pending ni rucio kana muthenya ucio ungi kana muthenya uria Ngai ekwamura kuri nginya ugurire tumatunda twa kurianiria na kanyama andu akwa Ngai aromurathima wira uria ndutire niguo ukorirwo wa magegania muno ndironete ta ngoro cianyu ci ndwaru ndironete ta ngoro cia ciana ciakwa itihangĩtio ona ndĩreciragia hihi nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ Ngai ararĩria ndironete ta ngoro ici itũraga ititikanĩtie roho wa Ngai nowe mugima wĩra-inĩ wa Ngai ithuĩ aya angĩ nĩ tũrĩ mawathe ni ndĩ mawathe onani no thĩna ũkagira mũndũ kwenda gwĩtua special ndukanetue special wĩra-inĩ wa Ngai